Hindi ya mihang'o ya kuhingura laboratory njeru cia kiriu thukuru-ini wa thekondarĩ wa Kara-inĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kirinyaga ya gatagatĩ. Mihang'o ĩno ĩgĩtongorio nĩ mũmbunge Gacoki Gĩtarĩ, muoroto arĩ kũnyihia mũthianĩro wa arutwo makĩria hĩndĩ ĩrĩa marathoma mathomo ma sciences. Laboratory ici iria irĩkĩtie gwakwo na kĩgĩna gĩa CDF, Gacoki augĩte muoroto nĩ kũgacĩrithia gĩkĩro gĩa gĩthomo, akiuga oho no igũkorwo ikĩhũthĩrwo nĩ arutwo a junior secondary thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kara-inĩ. Nĩ ũndũ laboratory ici nĩ igĩrĩ na nĩ igũkorwo ikĩhũthia congestion thĩinĩ wa gũkũ Kara-inĩ, na ciahũthia congestion thĩinĩ wa gũkũ Kara-inĩ, kinya ciana cia junior secondary school iria ikũrĩa Kara-inĩ primary nĩ njũĩ nĩ mekũgĩa na mũbango na principal nĩgetha magĩe na project rotation, makoragwo magĩũka gũkũ rĩrĩa gũkũ gũtarĩ na irathi, koguo nĩ kũ ease congestion iyo tũkorwo tũgĩshare laboratory ici na ciana cia primary. Mũrutani mũnene thukuru-inĩ wa thekondarĩ wa Kara-inĩ nĩ atarĩirie ũrĩa makoretwo magĩtangĩka kuona laboratory iria makoretwo makĩhũthĩra nĩ ya tene, hĩndĩ rĩu ĩrĩa marĩkĩtie gwakĩrwo nĩ cia kĩrĩu na nĩ kũnyita itemi rĩnene mathomo-inĩ ma arutwo aya. This is a modern laboratory na ina maĩ, ina gasi, ina fume chamber, ina fire extinguisher na nĩ promise mheshimiwa that kĩgeranio gĩkĩ kĩroka kĩa mwaka ũyũ sciences nĩ tũgwĩka wega, nĩ twĩkĩrĩte mikakati mĩega na arutani a science na mathabu na arutani na arĩa angĩ a subject iria ingĩ, na ciana ici nĩ cirauga nĩ tũgũ score a mini score of 6 tondũ last year twarĩ na 5.2. Ihinda-inĩ rĩu Gacoki nĩ arugũrĩtie waki wa cioro cia arutwo aya thukuru-inĩ ũyũ, kuona iria makoretwo makĩhũthĩra nĩ mahetwo mũkana wa kũhingĩrwo nĩ rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ kuona itikinyanĩirie ikĩro njega. Na cioro icio condition iria cirĩ ti njega, na koguo twĩna communication kuma kũrĩ public health magaciĩ condemn na makauga nĩ tũkũbatara gũkorwo na cioro ingĩ cia kĩrĩu iria igũkorwo atĩ nĩ theru na nĩ igũkorwo ciĩna standards cia theru iria ciagĩrĩire. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma thukuru-inĩ wa thekondarĩ wa Kara-inĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kiarie.